Ni mururungano wa atumia itura-ini ria Miguti Githunguri maumurukite na kuga cigana ni cigana na gutiri hindi megwitikira kwirorera ciana ciao ingi igikua kumana na njohi ira ikoretwo ikendio irabu-ini igiri iria iri itura-ini riri. Maihũirwo nĩ mathuguta na ruo rwa ngoro, atumia aya matarĩirie ũrĩa njohi ĩno ya Chiwawa yanangĩte ciana nyingĩ, kũrĩa ica ikuhĩ ĩroragire mwanake ũmwe na gũkinyĩria namba ya andũ arĩa makuĩte nginyagia 5. Ciana ikĩambĩrĩria kũnyua njohi na ciana ikĩambĩrĩria kũnyua bangi na maũndũ moru makoretwo namo. Rĩu gũthiĩte ciana ikĩambĩrĩria gũkua. Nĩ kũrakuire mwanake wa mbere, anake ũcio manyuaga gũkũ maikũrũkire ũguo magĩikũrũka. Rĩrĩa maikũrũkire ciana icio mathire gwakwa gĩkua. Ũcio ũngĩ nĩ kĩoje kwao nĩ harĩa mwana ũcio atwaragĩrwo nginya njohi harĩa na bagi ĩkĩrĩtwo bagi. Kuma hau nĩ tũrathikire mwanake wa mũtumia ũyũ eka mũtumia ũcio hena mwanake ũngĩ harĩa wako tũrathikire na ciana icio itirwaraga homa. Ndagĩtarĩ Agari Kuchunguza Kikuyu augire atĩ mwana ũcio aroneka nĩ ta kĩndũ poison anyuĩte, so nĩ njohi ĩyo ĩgakorwo ĩna kĩndũ gĩtaragĩrĩra mwĩrĩ. Mwana ũcio agĩkwo operation akĩhingĩrwo njohi na angĩoka na makerwo na baba wao onokorwo haha agĩoka akĩmera Njũgũna nĩ ahingĩrwo njohi. Tũrathiĩ ta kĩndũ mĩeri 8 atekũnyua njohi. Mwana wakwa aracoka tũrahũra biacara nginya Dithemba yothe atigĩire ũtonga wa mbia. No rekei ndĩmwĩre thigũkũ nĩ ĩragĩkinyire, mwanake ũcio araingĩrire irabu ici gũtirĩ kĩrabu atanenderio. Atumia aya maugĩte ciana nyingĩ ikoretwo igĩkua itahikanĩtie kumana na ikeno iria makoretwo makĩonio irabu-inĩ iria njohi ĩno yendagĩrio na makĩriganĩrwo. Ngai mwathani twĩ thirikari ĩrĩkũ angĩkorwo matũrathika ciana hatarĩ kĩndũ na njohi ici iria gũkũ njohi icio Ngai ikĩnyuo nĩ ciana citũ. Ngai mwanake ũcio ararwarikana mwanake ũyũ twamaciarire ndĩ mwanake ũyũ mũnjĩre atĩrĩrĩ akorwo ciana nĩ igũthira ndĩkũ angĩkorwo twamũciarĩte na mami wa ũyũ kijana ũcio wakwa araiganaga ũyũ twamaciarĩte hamwe njĩra nĩ athiĩte. Rĩu makĩenda honge cia wathani wa matũra, maabitha a borithi hamwe na atongoria thure mwena ũyũ gwĩka na iyo na kũhinga irabu icio kuona amwe ao macũngĩrĩirio kwĩingĩrania na ciĩko cia ũici nĩguo mone mbeca cia kũnyua. Nĩtarĩrekererie atĩ kũratuĩka nĩ gũkoragwo rĩngĩ gũkĩrĩ na marũa haha itũ-rĩ nĩ itũra onokorwo nĩ broti ta ĩno rĩ tikanjũ yendeirio nĩ mũgũnda wa mũndũ na nĩkuo gwakĩtwo kĩrabu. Ũguo tũkoiga atĩrĩrĩ twehererio kĩrabu biũ, irabu ici cieherio biũ. Ta wakwa individual ena mĩaka 35 na ndahikanĩtie nĩkĩ nĩ njohi icio ũraigua na bangi na kokaini icio ũraigua nĩcio ciragire mahikanie na nĩ anake athomo mathiĩte nginya university. Niĩ na nĩ ngwendete mũndũ ũkone mbia kũrĩra njohi ĩyo ndĩmĩige gwakwa hĩkĩririkano angĩkorwo yanirĩra mwana athiĩ irima araheirwo na mũthenya ũmwe. Andũ arĩa moĩ Njũgũna nĩ arahonete atiga njohi araheirwo mũthenya ũmwe ini rĩraitĩka marĩtahĩkire anjĩrire mami nĩkĩ gĩkĩ ndĩratahĩka. Niĩ ndarora mangĩona mwana wakwa nĩ athira ndathiga tondũ ndiacokire nake akuire akĩaragia. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ rĩa Miguti Githunguri kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wambui wa Icũgũ.